Good. Thank you gethi na mbere na kwirorera Inooro TV. Messages cia nyu muthe ni njaga ciratuma tuigue tuyuritie tondu uria muragitwira turatwarithia na mbere kibindi giki twina Njoroge wa Githinji. Ni twarikia ithaa ria mbere uhoro uri guthira hari ni wathira riu twi uhoro-ini ungi ithaa ria keri na ni Ndereti na ni tugukwirite tukorwo na mugeni kuma kuria county ya Nyeri na niwe Margaret Karungaru kana wa Gachagua. Andu a Nyeri mutikurigwo ni wa Gachagua niwe twina kithini wa studio amuni aretha giti giokorwo ri mũmbunge mutumia thini wa county ya Nyeri nikio gitagwo giti kia maito wa county na aretha giti giki na kia makiriku reke atwire ariwe na tondu nejo ni ukorwo na ciurio kwenda kumuria namba itu ya SMS ni 22488 mutugo wakwa no uri omwe wa kuria mugeni kiurio kimwe tu kia ngeithi ciurio icio ingi ciothe ciumaga kuri we mwiroreri umuthi cikuma kuri we muikari wa Nyeri tondu we niwe uwi thina uria wi kwanyu county ya Nyeri na thina ucio uria ungenda urorwo ni atongoria aria ugakorwo ugithurira njitikiria tuingire thini wa Ndereti. Madam Margaret Karungaru wa Gachagua witu geithikana karibu sana Inooro TV. Nidageithika Kamau na thengio ni kunikaribisha. Ni undu wa hi mundu ungeyuria kiuria ni wega tutherie tondu ni ngiwe kuwi hihe mundu takuwi na ti muikari wa Nyeri wa Gachagua no de mutimia wa governor wa mbere wa Nyeri County Ndereti wa Gachagua na nikio atimia na athuri majitaga wa Gachagua de mutimia ni ndari first lady wa Nyeri County hede wa devolution yoka wadirikania mutigere Gachagua murata wakwa huruke thayo ajerire ni athomithagia maundu maingi muno ndamwitage Mombasa agoka atha Nyeri ko hanate Nyeri ni kwega ni tutanaheirwo na mbura kumwe na kumwe na no turagikena na tugacokeria Ngai ngatho niguo ni uranda kurugama na ni tinie ngomera we niwe ukumera nguroraga mandiko meho gutumagirwo rucine ni andu akuma Nyeri togwa ni uroka he group ngoragwo ndatumirwo maundu maingi muno derwo woman rep Nyeri County maito mutana na mwitigiri Ngai ndakirwo Nyeri rungare na Karungaru maito witu wa county no matirajira urarugama na kiama kiriku wa Gachagua kiama ine kiriku ndirarugama na kiama kia independent kiu ni kiama kiria ndireciria nikio kiari kiega ngirugama na kio Kamau to ni kiama kia Wanjiku na nie ndirenda kurugamirira Wanjiku ni kiama kia Wanjiku niki no muhaka sign signatures ngiri imwe ni Wanjiku ajitikirie nugame koguo kiama kiu nyonaga kiri kia Ngai na Wanjiku na nikio tondu ni uguo niguo nyendete ri ndirenda gukorwo ndongoretio ni andu aria ndirarugama mathure tondu nio magakorwo makinjatha uria ngutwarithia giti giki kia women rep na mbere tondu nio ngakorwo ngitungatia nio ngakorwo ngirora maundu mao koguo hindi iria ndarorire ciama ciothe ri ciama icingi ungiririka muthuri wakwa tondu ndaigua ni wa muririkana Nderitu ni akinyite handu onake akona ciama ici nene itiratigia na nikio giatumite arugame na GNU tondu ungiririkana mwaka wa 2002 Nderitu ni akarangitwo ni NAC kuria Mwenge House acindite agatunyo certificate ni andu amathira mabwiririe nikianengerirwo certificate riu ndaririkana maundu ta macio na ndarora uria kurathire ngiona nie hakwa to ndiendete ngahiha na maundu maingi reke njoke kwi Wanjiku akorwo ni oranugamirira ndige guthie kiama-ini nganinirwo hare nomination na no koni ni andu marenda eni riu Margaret Karungaru ena ruri ruriko akirugama ruri rwakwa ni rwa mumea ugikura meaning gukura ukuria akiambiriria kieru na gutheremia tondu Nyeri wira witu ni wa agriculture koguo ruri ruria ndahirwo ni rwa mumea ugikura haria tiri ni ona hena tiri na kamumea gakurite kuonania oguo ndakwira kama ukiambiriria kieru na ukuria na kindu giothe gigikura ri
githe gitiragitherema neguo eni njetekiria ngori etu tondu ni ugiukire na ni weka wega mundu no yuri atiriri kana giki tikiega kenjuria warugama independent niki na your brother in law Mheshimiwa Rigathi ni wake makia UDA na ni arakigwika kuo. My brother-in-law na niwe munini gwitu ni wa kiama kia UDA na ni araruta wira munene muno ku kiama-ini kiu na ndimuhete gitio kinene no Kamau kurugama ri tigo continue mucie ti horo wa I mean ingenda gukwira atia mundu arugamaga tondu no ethugunda weyariria weira wona kira kiratuma wende kurugama na kiama kina na hakwa dikuona kira gigutuma nugame tu na UDA tondu my brother-in-law arikuo tondu we arikuo na wira uria araruta kuo ararutira deputy president na nire ndirarugama na kiama independent o toguo ndakwira Kamau ni undu ndirenda kurugamirirwo no Wanjiku ndirenda kurugamirirwo ni kiama tondu ni nominations ikoragwo ire very tricky kogwo ni nikio giatumire thure guthie independent ninge ndikwenda gutwika project ndikwenda gutwika ni rubber stamp reke ndirugamie nigetha andu a Nyeri magithura ri mamenye mathura nugamite ta Margaret. Okay, Margaret na sela ciakwa nego nitoka ri sela ciaku Margaret augire ni akurugama independent ri itua riu riokire ndigiririkana ni mweri cigana no ni mbere ya ciama ihingite nominations. Koguo endo na nomination aca ni ndiathire nomination. Okay. Ni mbere ya ciama ihingite ndari wa UDA na ngikara UDA kahinda kaiganona no hari na kisa kia happenire rimwe tuthiite deputy president yokite na gugetwo business people na aspirants ithuothe tugitwo gardens ingi cienyeri handu kianda ruini na ndari kianda gardens ni wamenya riu kwe gardens nyingi muno Kenya so niko twacemanagia na wari mucemanio mwega tondu no agititwo nginya traders no o mucemanio ni ucio ri mutimio ngi warugamaga as an aspirant for women rep seat arugama kwaria na ugiririo muno ni mundu wabangite andu akuganiriria ria ndakirire ngirora uguo ri augiririo kwa kumeno kana kwa kwendo gwa kugirio kwaria Kamau eni ndetikiririo ndahiro chance and you see where there's no chance of speaking then nikuga ni woho kanwa gaku ndetikiririo auge sela ciake ni ndakira ndarora uguo ri na ni ndi mundu wa thayo na ni nyendete thayo ri hindi yo ni ndatuire itua ngitwa itua ngiuga ehe reke no mirire makinya ma muthuru wakwa nyume ciama-ini ici nene thie independent ni nderugamie na nugamirwo no Wanjiku. Aya okay ndigotinde kamakiria moguo reke tucoke hindi ria wari first lady ona kuro kwari kwa hindi nini tondu ni gurikana murata witu Gachagua arwara ni agithire thibitari hindi iraya andu a Nyeri mange kuririkana atia we first lady wa mbere wa county yo andu a Nyeri no madirikana maundu maingi Kamau hindi yo tondu first of all ni ndahotire uthondeka ni ndari na wabici ya mbere ya first lady in the 47 counties wabici yakwa yari hare hakwi outspan mukawa nyumba ya Ministry of Health niyo ndahetwo tondu ni ndoritie njikirwo mwena wa Ministry of Health tondu niguo ndilaga na atimia na ciana de wabici niyo ri ndiri mbeca ndiaheagwo mbeca na nindakirire ngiandika a term paper a concept paper na ngihe ma governors na ngimoria matuhe support tuthie Washington na kundu kungi Ruraya tuthie twiyari na tukahoe mbeca nigetha wabici citu ihote gutherema na ihote kugia na kigina gia gutumira na Kamau ni twathire ni twahirwo support that is kurihirwo tu ndege na kukirihirwo gwa kurara na tugicoka ni twathire Washington na tukimit mutimio mutwa mitire wa
senate yaku na tugikara thi na tugicira muno maundu ma Kenya hindi yo ngirikana hindi ya Obama in fact twari ginya slotted kumit Obama no agitwika caught up in something tukiaga gwikate kumumit kwa wonto amite mutumia wa Congress na tukiaria nake na magitwirira uteithio tugicoka tukiuma hau tugithie Atlanta na tugithie kwa governor wa Atlanta tugikara na mutumia wake thon twenda kumenya first ladies mekaga atia na mutumia ucio agitu take through uria mekaga guteithia andu uria mateithagia ma libraries uria thiaga macukuru ko wekate ko offer services yake na guthomithia na tugicoka tukimit na andu angi a medical equipment iria nguru maheanaga fururini na indo ingi na tukihota kuhota kuoya containers na gucokia Kenya na maundu ta macio ni that was one area ngiri ni da reachire out hari andu a Nyeri aria me hadu na reach out he Dr. Gitahi Githinji riu niwe munene wa AMREF hindi ari munene wa Smile Train na akihota kuhe machine ciako no menya cleft lip akihota kuhe machine ya over 4 million ya gwika operation ya cleft lip iria ndakiheire county in fact ndaneganiriire gwakwa mucie to ndikiri officer wa county no heto kindu kia Nyeri no muhako kineane ginegera Dr. Githinji hindi no wari CEO ni ndeceragira andu muno na kuthie na ciondo twari na campaign twambiriirie ya mutumia no muhaka gathie na kiondo handu koguo nitwathiaga hindi ria kwina ng'aragu no jario horo wa ta kundu ta Kamatongu ndironire kibicho TV ni ringi kwina ng'aragu na ngatwarira andu ciondo gathie na kiondo kina mutu kina shukari kina mutu wa ucuru kina githeri na icio ciothe ni kuhoya ndahoyaga nginya kuma gwi thirikari ndari na container ya 40 foot iria twekagira irio koguo ngithie handu ta first lady ndathiana tondu tuingi ngari-ini nigetha ndathi gucerera andu ngahota kumahe kindu gikumateithia wiki ngima tondu maitu no nginya eke ate ya urwa ni also ungirora ni hindi ya polio ni ndathiurukire ciana ikiheo polio ngahota guikara na ciana na aciari na kumariria from a woman perspective nigetha ma understand niki kiratuma ciana ici iheo polio I also dealt with itagwate albinism yes metago 00 na githweli na tukimahe kiria creams and all that koguo ni maundu maingi ni nyonaga ta ndacenjirie the idea of a first lady's office kuma gutwika where we how by the side of the governor smairagire andu ta kuonania ati ni 47 more counties twageitire serious ones ingikodwa guteithiriria governor gucenjia county neguo riu umuthi uyu urenda gutwika woman rep wa county ya Nyeri niki muthuri wakwa pass kama uri kwari na kiha kinene muno Nyeri tondu ndiri twari mwende muno na andu aingi ni ma kire kurini na kunyona after the 1 year of mourning I was actually in mourning for almost 2 years tondu no muthuri wakwa ari murata akwa na muthuri wakwa kogo no na hari urata morning ni koragwo iri nyingi ndamuririkana muno kogo ri apas andu aingi ni mokire makinjiraga Mama Jeff Rugama jitagwo Mama Jeff by the way county yaku yo the especially Mathira Mama Jeff Rugama Mama Jeff teithiriria haria ndiri twatigire na ngikira ngithugunda ngimera atiriri ni kama ude muhonoku na the deacon PCA koguo ngimera reken tuhoe for about 2 years tuone direction iria Ngai gutuhe na we did that na tugicoka tukiona atimia no maradindika na athuri na tukiona wega ni nugame tondu 1 ni ndagerie gu study giti giki kia women rep kiugite atia Kamau ni njua na eno kondo maundu maingi magite kia women rep ngigeria gu study gucoka constitution what is it all about na ngikiona ni giti giathondekirwo ni undu wa affirmative action na ngiona ni giti gikoragwo nginya na funds ngiuria atimia ni mwigite giki ni gikoragwo funds do you know kama atimia matio ni gikoragwo funds matio ni giaki maugaga twathurie mutimia tondu ni muthaka twamuthurie tondu ni twonire maitho make memega twonire maguru make memega you see it's very very sad Kamau tondu ni giti serious na ni giti kina funding riu koguo riria ndakire ngiona ndiraria na aciari akwa ngaria na atimia rika riakwa ngaria na ciana ciakwa na guti mundu ra understand giti gikiri ngiona ni wega njuke
nugame gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nigetha hote guthomithia andu gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩ kĩrendeka for the next 5 years makorwo na kabiru magĩthima gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩ mutimia akoragwo ahetwo mbeca cigana ta rĩu Nyeri county ri o constituency heagwo milioni 3 per year icio nĩ milioni 42 he mwaka nona miaka 5 ri nĩ milioni 210 kamau mbeca icio ri nĩ mbeca ingĩteithĩrĩria harĩa mwana atanahota gũkinyĩra CDF bursary harĩa atanahota gũkinyĩra bursary yake ya governor na tondu gĩthomo nĩ tuonaga nĩ gĩateithĩkaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaheagwo tarĩ mwana wa day akaheo 9,000 mwana wa boarding akaheo 15,000 maundu macio kamau nimo matumire nyone ehe reke nugame tondu Nyeri akiri kuo mucii nigetha ngihota guteithia andu na githomo kiria ngithomete ni haya good ndeciria riu ciuria cio ni bati gukorwo cigikinya goko gwa 2248 no ndina nginya namba ngijitaga ya Kawaru Kawaru ni mundu na namba ciakwa cia thimu tariu he mundu etagwo Ndagĩtarĩ Paul Kibicho no wakwanyu aranjira niki kiratumire wicirie why try your hand in the perceived dirty politics siasa ni ile giko ni ile daka ni ile ndoro ndukugia ndoro wa Gachagua witu Ndagĩtarĩ reke njokerie Ndagĩtarĩ ndigwiciria ni ngugia ndoro Kamau of course andu no muhaka magerie gukuigirira igenyo na kuga maundu matari mega no reke ngwire ungikorwo igite Jehova hindi ciothe mbere yaku ri na ti kuhunjia ri tondu nie ndugu yakwa na Ngai by the way ni deep ungikorwo igite Ngai mbere ri nie ta nie ndirona agithia githondekagira njira na kinjeheragiria nginya mibango ya shaitani iri iroka na ndungigia ndoro angikorwo ni urenda gwika undu uria right tukionete andu marugamite ta mundu akarugama na kendeka ni uria areka yesu tiari nginya na micuki yesu tiari nake na tukona akiruta wira na andu magekate magakenerera wira wake neguo ni haya riu kiuria kiu kingi ni ithenya riria uguka kuiyuria thiini wa ũtongoria na ũteti wa Nyeri wita Margaret Karungaru warora ni ithenya ririku kana ni mathenya mariku ithenya rimwe ndirona ingiuka kuiyuria ni ria maundu maingi hari ugwa ndauga uhoro wa githomo Kamau hari uhoro wa make sure ni tuheana mbeca cia empowerment nigetha atimia aria na thuri a miariro na aria akuria thi mahote mangikorwo na ikundi guteithika na mbeca cia thirikari matekwirwo mandike proposal tondu ungikorwo Kamau ona ungithie kwanyuurie gikundi kiria githeremete ri ithe na civu ndegukwira ona muthuri wa itora githe ndegukwira urakira atimia mandike proposal ciake matinda makiurura Nyeri na maratathi magietha andu akumandikira ndurie gikundi kiria kiega na mbeca ni cia thirikari ukihe mbeca githeremie kingiaga gutheremia watwara auditors mwisho wa mwaka ri ithe ndukamenya kana ni giatheremire kana gitiatheremire undu uria ungi ni uhoro wa health NHIF hari andu akuru hindi ria twambiriirie county 2013 ri ni ndaheanie kandi cia mbere cia NHIF na ndaheire andu akuru riu ungihe andu akuru o 10 itura ri githe ndweheria thina itura tondu cukari arigiraga ndawa na kandi okorwo ni thakame ratengera arigiraga ndawa na kandi githe itura ritiateithika hagwika harambe hari acio 10 mambe meherio tondu turaga harambe cia mirimu Kamau koguo maundu ta macio ri ni mundirona nie no nyende gwika undu uria ungi ri ni ndirenda kurehe uhoro wa mentorship uria ndekaga ta first lady first lady ndarehete mentorship ona ni njoete mundu mwe kuma guku kwanyu Julie Gicuru riria ari guku ni okire akihe airitu uhoro uria akurite mathina maria ari iria agikura na haria akinyite no na muiritu ni kuona ona ni ona gikorwo nyumite muci muhinyiririku ri ni gwika ate ndio na mweke ni ndio na mweke kamundu ni tariu ona ngigwita kama uke wariria nake anini ri githe matikuona ta maingira Royal Media na mone ona ta magoka hana maragia na ni magoka koguo niturenda gwika mentorship undu uria ungi ni uhoro wa kanitha niturenda gukindirithia muno uhoro wa kanitha andu macoke kanitha-ini tondu kanitha ni heanaga kind of counseling wathi kanitha wa hunjirio ri ukamboka iga mathina maku hau Kamau for a while tondu tuonete ni gukoretwo na a lot of stress na nikio ciana citu iria yuraga na ikoraga ciana iria ingi tondu wa stress koguo wavici yakwa ri ta woman rep ri ni gakorwo na counselor mwandike ni funds cia gov
nigetha ngithi handu ri tugakorwo nake akamba kariria andu na mundu ungi ngienda uteithio ri hatire kuri haga uko wa bici ageka atia agateithio kindu kiria kingi ni talent tarwa talent ici cia ciana citu twi na ciana ira ina migambo utari waigua Kamau icagi no ciana icio itire na handu ha guthi I record cikorwo ikioyo migambo itekuriha na mbeca ikire ku cianga iheo icio ciao ri iheo icio ciao twikete ndi mahe mbeca tareke gucokia riri Madam Margaret Karungaru haha wagweta uhoro wa kanitha na mũtongoria irokanira gutiri hindi nito even since time immemorial church and politics have always been together gutiri hindi gitigana tondu no ndigwo ni mũtongoria ngirugama atetigirite Ngai no mwaka wetigire Ngai neyo neo kanitha neyo kanitha ni gwitigira Ngai aya andu maregire kanitha niki gwiciria andu maregire kanitha o tori andu ri mathia maregete undu ni undu wa kuona maundu matari mega kundu no nwona ndwagirwo ni guthii kurora mutungatiri ndwagirwo ni guthii kurora ciiko cia mundu nduthikiririe kiugo kia Ngai gigwake niguo tondu kirikaniro gitie gia cenje na gitigo cenje Kamau na it is the biggest therapy whatever giver eni haya ndero gugethi haya wale principal dari principal degree yakwa ni ya mbere ni yakiria ni ya education ni ndero haha geithia principal wakwa kuria nyakia big girls yes I was the youngest principal then I was a principal at 23 years of age 23 years of age wale principal dakorirwo ugithio inspection ni kuma Ministry of Health of Education ri moka kuria shukurira ndathomithagia ri no ni ndekite lesson plan no ni ndekite gigia promotion no amenya hindi ya nyayo andu ma promote gwa ugo itweka promoted at a very early age miaka 23 eni koro kibidi gike ni kia maundu mangi ningia kuri ora macokire kuonana na Gachagua na rutone gia siasa reke ndikaingira ukano ucio ni wendo reke tutige kwari horo wa wendo to ni ugutuma njigwe kiha ni kumiss muthuri wako aya reke tukinyie hau reke tukeru tondu wari principal ugwika atia na githomo Nyeri koja aya nini maya metagwo atia na thari uguo aya ECD one yacio hautiho githumo gia kihumo gia githomo githomo kiambagiriria nursery na uria ingenda gwika Nyeri ni ku promote education nie hakwa through okoro ni ECDs icio ri kumateithia na mabuku kumateithia na kindu kia gutuma githomo kiu githereme no igwa nie ndi mwarimu kogwo cio ni undu ingihota kuhingura libraries ginya cia twana tuu tunini Kamau na ogwo ndauga kuhe andu opportunity ciana iria ciumite mici mithini njugi kumahe opportunity waingira form 1 guthoma ginya form 4 bai gukuhe bursary igukunyitirira ginya form 4 uria Gachagua heanaga ogwo niguo ingenda gwika na nie ni njui githomo ni kiega Kamau to niguo kiandutire gicagi niguo nie nikio kiandutire gicagi no atiriri madam million ici tuona ni 42 ni 42 no cio kuheana bursary nacio na wike maundu maria mangi gutaragiria ma ku empower mundu ti ni ikoigana you see it's affirmative affirmative means ni guteithiriria Kamau tiwe ura take the whole jukumu tondu kwina muheshimiwa githe ndari na milioni 100 kogwo uraka affirmative ya matigari ma muheshimiwa na matigari ma governor no ika affirmative ironeka Kamau tondu kavono uteithia andu atano na monekanage gukira wage uteithia eni tondu tariu ri mokaga ha makanjira atiriri mahena bursary ya 5,000 10,000 ciriete muno 8,000 na hindi mwana yakoda 30 50 karigwa riu harathi atia public day schools tariu ni grikeda ungihana grikeda ni uteithitie muciari boarding school reke tuge utara uniform na maundu macio ungihana 15,000 ri iria ciaheanagwo ni Gachagua ri ni uteithitie muciari na muciari ucio ndangithinika acha niguo no ni wona tariu let's say twina andu mena thina 20 haha Kamau gafio ya 5 urenda kunjira gicagi kiu gitiathira thina by 5 gitiathira thina by 5 macio nimo mathavu makwa ndungiteithia andu othe no unginyita uteithie mwana kuma form 1 ginya form 4 ri ati acio matigekirwo kiria harambe ni mundu ri ithe ndweheria thina by that 5% eni
noguo niguo twagirirwo ni gwika 42 million of course ti nyingi nie nikio ndenda uthi parliament nigetha that will be one policy tondu ndungihe mundu uranyita county ngima milioni 3 ucoke ohe ungi wina constituency milioni 100 why nie ndirona affirmative action ino ri ina kaundu ka gender bias eni na we no ndoro iga wa Gachagua we uthurwo county ngima eni tariwe gwathurwo kundu gutandatu eni oneo milioni 42 eni mundu ngiathurwo hamwe eni aneo milioni 135 eni by the way kihoto ki hau tiwo ndigicaritie Kamau ngageria guthoma nginya constitution na ndu kuona haria kiriri nie ndirakiona ndirona tu uria ndirakwira ka gender bias ka muthemba muna haya ukiaria ri ndio uragweta muno horo wa atumia wenzako na horo wa youth ithu arume mutuigaga ku horo wa gite giki ona korwo ni kia mutumia ni mutuikagira mathabu wega wa gite kia mutumia ri no kio gitari kiria conditions cia kuheana guteithia besha cia guteithia hari athuri tari ngoragwo nao kuma magutu athuri matigire kunywa njohi Kamau ni athuri hakuhi 100 matongoragio ni mutumia wa mutungatiri amita nao every Sunday na ndi member gikundi kiao athuri acio ri mena gikundi na riu ni marenda ta kugurania ng'ombe ukwaga guteithia gikundi kiu ni kinane gia athuri atheri na ni athuri matigire kunywa njohi magicoka mici yao makioya bibilia nikio ndirakwira horo wa kanitha tondu matongoragio ni mutumia wa mutungatiri ugo ha na condition eni ya kwamba gutiga njohi njohi ndiokaga wega muno Kamau acha we ni uy njohi kaingiri ni teaga njira na ndietekera kuga atiriri kuriria njega ndietekera ndietekera kuga uguo kwanyu ni gwikagwo public participation ya maundu ni gwikagwo governor ni tuonaga thiuruka gugikwo public participation ni gwikagwo public participation na niguo njugite ona ithuiri tariu akorwo ni kuheana mbeca cia education ri ni tugeka public participation itu nona nigetha mwana agathurwo ni itura agathurwo ni nyumba 10 agathurwo ni andu aria maramumenya mwana uria tuguteithia na in those 6 constituencies ni turauga ni tukagiaga na kahavishi kanini nigetha andu makarehage mahitaji mao hau wavici-ini iyo yao niguo thegio ndenda tuhumuke no mbere yo ri nyokabi wa Easter ariko ko Nairobi ani andu a biashara kuria nyamaki maranjira ngugeithie na araguthikiriria kaigua we mundu uramenya uri aroiga na kiria arenda no nigetha nguhe kanya ga kunywa kana gukunda kahua ri we urarugama uri independent Margaret Karungaru kuria Nyeri gitigia atumia egeke kia iguru gia president ura support you president darora ri nyumite Nyeri ri na Nyeri twina mathina maingi muno kwanja nginya ma economy na maundu ta macio ri na muturio gite goro ri ni darora sera iria turenderio ri garora sera ya all the presidential candidates tari wona jikarite hane guthikagiriria president aspirant wetagwo Aringa no darora ri ndirona mundu uria uroneka tangi nyitirira maundu ma mundu uria akuria athiri tari William Ruto hakwa darora Kamau tondu ni araria uhoro uria akageria kurehe mundu kuma kuria athi ageria kumukinyirithia hari uyu wi haha iguru nona ekire a middle ground riu kwoguo nie hakwa ri ucio niwe currently ndira support tondu niwe ndirona ena ruo rwa mundu uria wi hari athi mundu othe wina ruo rwa Wanjiku to me nioete ngoro yakwa tondu Wanjiku ni wothinikite muno mutu kama gukiuma ciringi 200 ri tajira atimia gicagi mareka it is almost 200 no menye mutimia athi kiria etagwo ndu athi kivarwa ri mutimia ri hago 300 mudrume akiriho 400 na nitoe kama besha ni ciao ikinyaga muci ikuga ni ciao no tarake gori atirere kwandike mwetuto homoke oge indo ikigia goro uguo ri maisha makigia goro uguo ri Ruto thirikari-ini kana ndare thirikari-ini thirikari-ini it's okay na ni atuire thirikari-ini no ndui ona ni ngituire Kenya ona ngituire Kenya tutuirio guku ithe tiguo na maundu makirituha no ndugiriti ugie na kioneki Kamau koguo riu ni kioneki giake atureheire niguo haya thengio twambe twikiria twacokereria ni tuguthi na mbere na Ndereti studio tuna Margaret Karungaru mutumia wa governor wa mbere wa county ya Nyeri Ndereti wa Gachagua ona andu a Nyeri mamwitaga wa Gachagua
kana wa Jeff na ararugama gĩtĩ kĩa woman rep titaguko kumago kaunti ya Nyeri mamwita wa Gachagua na nĩ arakihoya gũtongoria arita woman rep wa kaunti ya Nyeri nĩ mutumia wa governor wa mbere wa kaunti ya Nyeri mutigaire Ndereti wa Gachagua nĩ twamwĩtaga gũkũ na agoka tũgacira reke ngoria gĩkĩ wĩta mutumia wa ndigwa maisha mako mahana atĩa kama ukiuria kiu nĩ kĩritũ tondũ maisha nĩ maritũ mutumia wa ndigwa nĩ mutumia kaingĩ woyagwo ũguo no hũthũ no kahana ta wariganĩra na ũritũ wa gũkorwo wĩ mutumia wa ndigwa nĩ atĩ ingĩaritũhirwo nĩ ũndũ no thimũ ndoyaga ngahũrĩra mũthuri wakwa ũndũ ũgathiĩ right nĩwona rĩu ndũrĩ na mũndũ wa kũhũrĩra thimũ ndũrĩ na mũndũ wa kũrũgama nawe arafu ukona mutumia wa ndigwa to a certain extent nĩ anyararagwo nĩ anyararagwo tondũ ũratuĩka nona ũrũgamĩrĩire nyũmba wĩ wiki tondũ it's a patriarchal society ko matingĩona to ngĩhota nĩkĩo nĩ njĩra it's a very difficult journey no ngĩaga gũthiĩ journey ĩyo ka rũgendo rũu mwĩna mũndũ kũnyitĩte guoko ta Ngai no ũgwe on the wayside no ngĩrora atimia aingĩ a ndigwa nĩ magwaga rĩmwe on the wayside na gwĩcokia mũno tondũ nĩ tũĩ ta rĩu ndanakorwo na atimia a ndigwa ũkaigua mũndũ agĩkwĩra niĩ nyina Jeff mũthenya ũrĩa mũthuri wakwa akuire no rĩo ndathamithirio gũkũ nona ũratũire mũciĩ ũcio maybe mĩaka 30 ũkĩrwo ũcoke kwanyu nĩkũ nĩona kama rĩu koguo nĩ haritũhaga mũno ũtigĩtwo nĩ mũthuri tondũ nĩ wambĩrĩria kwĩrũgamia na kwĩyethera in a society ĩrĩa ĩtuĩte mũndũrũme no ũrũgamaga nona rĩu ũrageria kũingĩra kũndũ kũrĩa kũingĩragwo nĩ arũme wĩ wiki ũtarĩ na mũgitĩri nona ndũrĩ na mũgitĩri thĩinĩ wa thĩ no ũkĩrĩ na mũgitĩri Ngai tondũ wega mutumia ndigwa Kamau nĩ kĩndũ kĩmwe tu na nĩndĩgũcokagia he Ngai kaingĩ tondũ ngiuma haha nĩ njũ nĩ ũgũkorwo honokete ũhoro wa mutumia wa ndigwa nĩ mwarie kĩrĩkanĩro-inĩ na Jehova augĩte atĩrĩrĩ nĩ niĩ mũthuri wa mutumia wa ndigwa koguo njĩraga njumagĩrĩria atimia ndigwa ngamera atĩrĩrĩ ta ririkana rĩu wĩna mũthuri hĩndĩ ciothe gũtirĩ kĩndũ arĩagaga ũngĩmũhoya ũngĩmũinamĩrĩra ũmwĩtie no nĩ rũgendo rũritũ nĩ rũgendo rũritũ rĩu rĩ tondũ no ingĩra siasa rĩ ona tuko ikoretwo ũkũikio nĩ mũsiasa rĩ ũrĩa mũsiasa mũndũ no ayũria hihi family nĩ kũhete kĩrathimo kĩu kia maitũ thi ũkarũgama gĩtĩ one niĩ njiarĩtwo siasa-inĩ Kamau by the way baba nĩwe warĩ mĩa wa mbere wa Karatina town etagwo Karungaru koguo niĩ njiarĩtwo siasa-inĩ ngĩrũgama rĩ ĩyo nĩ dynasty ti dynasty Kamau ĩyo ti dynasty tondũ no akĩona nĩ baba warĩ siasa-inĩ ngĩrũgama rĩ andũ arĩa ndambire kũria first ndambire kũria mũciĩ ũrĩa ahikĩte acio nĩo ndambire kwĩra na kũria tondũ ndingĩenda memory ya mũthuri wakwa ĩkorwo ĩrĩ tainted na rĩrĩa manjĩrire follow your dream noguo ndagĩkire after that ngĩgĩta family itũ niĩ Kamau njiarĩtwo na 7 brothers 3 sisters ngĩkĩmeta ngĩkĩmera nĩ ndĩrenda kũrũgama na tondũ baba ndarĩ ho rĩ my brothers tio makĩrĩ anene a mũciĩ ũcio magĩkĩnjĩra nĩ tũgũ support na nikio ndakĩrũga ũguo na support ya mĩena yerĩ thengio ũguo ciana wacokia kĩũria kĩu gĩkũragio wacira wa Kabukuru nĩ akũgeithia na njĩra wa Gachagua ekuo o ta Inooro nĩ arahota kwaria na gũcokia ciũria thengio nĩndageithĩka wacira nĩ ugire atĩ ũtũũro nĩ mũritũ andũ nĩ maritũhĩirwo waingĩra ũgeka atĩa nĩgetha ũtũũro ũhũthe nĩ gũcenjia policies parliament tondũ hau noho ingĩhota gũteithia andũ a Nyeri ta rĩu tũngĩrora rĩ no wone kũrĩ andũ mathiaga parliament na matiaragia na gũtirĩ paper matikaga na wĩna chance yo ya gũcenjia ũndũ kuma nyũmba ĩrĩa ĩcenjagia mawatho nona koguo niĩ nĩ ndĩrona ndaingĩra na Kamau nĩ ngahota gũteithia tondũ gĩthomo ngĩrĩ nakĩo ndiakwĩra degree ya mbere nĩ ya education ndĩna ingĩ igĩrĩ cia masters rĩu koguo rĩ gĩthomo ndĩ nakĩo ndaingĩra parliament rĩ nĩ ndĩrona nĩ ngahota gũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa mekũrehe policies haha mbere
iria ingĩhota Wanjikũ atige kũhinyĩrĩrĩka mũno ona akorwo nĩ kũgũithia taxes kũgũithia kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhoteka kũgũithĩka he mũndũ ũrĩa wathĩ biũ nĩgetha ahote kwĩyũkĩria. Warora tondũ nĩ ũraceranga matũũra-inĩ ũgĩka campaign nĩkĩ kĩheaga andũ a Nyeri mbeca mũno? Andũ a Nyeri mũno nĩ ũrĩmi. Nĩ ũrĩmi na nĩkĩo ndĩrakena nginya simbo yakwa nĩ ũrĩmi. Ũrameciria atĩa mwena-inĩ ũcio? Mũno nĩ kũmahe support na fertilizer tondũ nĩ njũĩ fertilizer ĩkoragwo ĩrĩ challenge nene mũno tondũ nĩ athire goro no ona ũngĩgũra ũhote gũteithĩrĩria a certain group ya arĩa mekũrĩa thĩ biũ ta arĩa makũragia thũkũma. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ makũragia thũkũma mĩtaro-inĩ ũkona mũndũ akomborete gũkũria thũkũma gũkũria mboga gũkũria karati indo ta icio ũrĩmi ũtarĩ mũnene mũno no nĩ ũmũrehagĩra irio cia hwaĩ-inĩ mũciĩ. Acio nĩo ingĩenda kũnyitana nao tũhote kũmateithia. Acio nĩ atimia arĩa wonaga marĩte karati ciao na thũkũma maumagĩria hwaĩ-inĩ nona maumagĩria hwaĩ-inĩ. Acio nĩo ingĩenda mũno kũnyita kũhota kũmateithia na kũmarehere fertilizer cia raithi kũmahe ta GAF nĩgetha arĩa tũngĩhota kũhe-rĩ tũmahe. Ndũĩ ona mũndũ ahetwo fertilizer to mũhaka aheo kilo 100. Ũngĩheo na kilo 20 utauma nacio-rĩ ithe ndũteithĩtio. Nĩguo nĩ ũteithĩkĩte. Thengio na nĩndĩraigua no ndĩrakuhĩrĩria kũhonoka. Ta twĩre atĩrĩrĩ na ũnjĩtĩkĩre tondũ no nginya twĩkara tũgĩcoka harĩ James Ndereti wa Gachagua gavana wa mbere wa Nyeri. Arĩ na kĩoneki kĩhana atĩa tondũ nĩ mwakĩarangagia agĩũka mũciĩ na ũguo Nyeri ĩrĩ ũmũthĩ korwo Gachagua arĩ ho na kono we gavana kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo na ũrĩa we ũngĩgĩtwarithia na mbere ta tũtarĩrie wega no nginya tũngĩkĩra tũgĩcokaga harĩ we. Ũhoro wa Nderitũ nĩ mũritũ tondũ kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo kĩa Nyeri first of all nĩ wendo wa Nyeri. Nĩendete kũrĩa aciarĩtwo na nĩendete gũcenjia maica ma kũrĩa aciarĩtwo. Ũngĩrora MP wa Mathira nĩrĩo twagĩire thitima hakuhĩ kũndũ guothe Mathira tondũ nĩ aiguaga hinya andũ still mena ngwatĩra. Koguo nĩ ahotire gwĩkĩra transformer atĩ wĩra waku no kũgũithia thitima agĩkĩra transformer hakuhĩ kũndũ guothe Mathira. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo Kamau kwĩ hĩndĩ araraga tetoro akĩandĩka paper nĩgetha aheo dam ahoyaga 600 million at that time. Akarara tetoro agakomaga kĩndũ thaa thita cia ũtukũ. Ndũngĩciria Nderitũ no aikare thĩ akĩandĩka paper kũrĩ Chinese arĩa ahoyaga mbeca nĩgetha cicoke Nyeri na damu ĩyo nĩ yakirwo. Ũmũthĩ Kamau ta rĩu niĩ gwitũ mũciĩ gĩcagi tondũ nĩ ndĩ mũciĩ kuo rĩ ndĩhaga ciringi 100 maĩ mweri nĩ ũndũ wa damu ĩrĩkũ ĩyo 100 maĩ mweri standing tondũ nĩ maĩ ma community. Rĩu ingĩrora maũndũ marĩa na kĩroto kĩrĩa Nderitũ arĩ nakĩo rĩ tarora kahũa ũrĩa atindĩkĩte kahũa bei ya kahũa yambatire na nĩ yambatĩrire na rĩu nĩ tũrona ithiĩte yo yambatĩrĩte akagĩa na mbara nene mũno na ndamaindaga mbara ĩyo tatĩ one andũ nĩ mateithĩka tondũ take kahũa nĩko kamũthomithirie. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩamũthomithirie nona no ende gĩthomithie mwana ũngĩ. Koguo niĩ kĩoneki kĩa mũthuri wakwa kĩarĩ gĩa gũtũma Nyeri ĩthereme na ũndũ ũrĩa warĩ mwega wa Nderitũ nĩ atĩ arĩ na touch na ground. Mũthuri wakwa ndaikaraga gũkũ igũrũ aikaraga kũrĩa thĩ aingĩranaga na mũndũ wothe aingĩranaga thoko ya karati na akaingĩra thoko akora atimia handũ akarũgamia ngari akamba akarũgama kwaria nao na nĩguo ũngĩmenya mathĩna ma andũ aku ũmenye nĩkĩ kĩramahatĩrĩria. Kĩoneki kĩu we nĩ wakĩgaire wĩ nakĩo? Ndĩ nakĩo. Kamau angĩkorwo gwĩ kĩndũ ona niĩ ngĩenda gũcenjia rĩ nĩ mũtũrĩre wa mũndũ wa Nyeri nona na nĩkĩo ũraigua ngĩaria ũhoro wa gĩthomo tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe njũĩ Nderitũ ekĩrĩire mũno tondũ nĩ understandaga na nĩ understandĩte onani gĩthomo nĩkĩo gĩatũrutire kũrĩa gĩcagi gĩgĩtũma tũke tũikarĩre itĩ na nene nona. Koguo nĩ tuonaga kĩu nĩ kĩoneki kĩmwe kĩarĩ kĩa Nderitũ mwana athome aheo chance ĩyo ya gũthoma. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ gũteithia arĩmi maheo chance ya kũrĩma wega na kũrĩhwo mbeca iria irĩ haki yao nona okorwo nĩ arĩmi a kahũa. All those are policy things you can ũngĩrũĩra parliament nona. Koguo nĩkĩo ndĩrenda gũthiĩ parliament nĩgetha kĩoneki kĩrĩa mũthuri wakwa arĩ nakĩo rĩ kĩu nĩkĩo driving force yakwa tuone nĩ gĩakinyanĩra. No nyende ũtherie haha tondũ nĩndĩa tũciaragio kwanyu Nyeri gwatongoragio atĩa kana gwataria atĩa rĩrĩ
Governor thibitari hau ndingimenya muno Kamau tondu governor thibitari ndakoragwo hau thibitari akomaga ngakoma akorwo ni India twari kuo mieri 3 tondu no ni ndamuroraga ni uguo Kamau ni ndakorwo ndi nurse wake ni ndamuroraga ni ndamuthecaga cindano cia morphine ni ndamucenjagia ni ndamwaragira gitanda tondu ndingendire muthuri wakwa hutio ni foreign hands koguo kundu angiakomire thibitari uguo Kamau ndakoragwo na gitanda hau koguo ria gwathiaga mbere Nyerere no ngoro itari very clear hindi yo tondu nie nani hindi ria muthuri wakwa arwarire agituika ni atuika diagnosed na cancer January ya 2015 it was a journey ya miaka 2 ya ruo nginya muthenya uria apasire na kama muthuri wakwa akwireire moko-ini maya makwa ndari hau gitanda-ini giake nduritie maru uguo ngimwariria akipass ni haritu pole akiahurukia horo he mundu urajira ngori atiri ona tuka ni ukoretwo watariria ona njira nguhi no gutariria maria wekire hindi wari first lady na wirahagira umuthi uyu na mangituma andu anyire makuririkane namo ni kugeretie gutariria maigana ona no njamba araigwa ta ataiganeire ta angenda wongerere undu ungi undu uria ingienda kuongerera hindi yo ndari first lady ri no igwa ndahoete njikirwo kiwango-ini gia kiria kia health nigetha ngoragwo na atimia na ciana na nginya uhoro wa kwambiriria cancer wing itawate PGH Nyeri nie ni ndathiaga hindi iria atimia maraheo ciana guthie kumomiriria na guikarania nao na maundu ta macio na more than anything else gutirira muthuri waku no na noe wari governor angiakorirwo umenye Kamau muthuri mwega ni ndaigwa kigana muthuri wakwa no umenye no ukoragwo agirite mbere ni mutimia tondu ungikorwo ndungihingura nyumba yaku ri na muthuri ndo amutungata ega ri ndangihota gutungata andu nie ni twaragia nake muno na njirire atiriri ndimwitite kuma Mombasa agioka guku anjirie ndakoragwo na emotional attachment na property na kenjire ngakona gathina ka mbeca ri na ndina kindu ingĩendia ri nyendie riu ngwenda uge uhoro na gikuhe undu terete andu yakwa umere na ukwenda guthurwo we Margaret Karungaru kana ukwenda guthurwo na ritwa ria muthuri waku Gachagua ritwa ria ndirathurwo na riria riakorwo ballot-ini Kamau ni Margaret Karungaru no ni we ndingikieherera muthuri wakwa ndendete na nyendete nginya umuthi koguo akiri oho na andu no muhaka mamenye ni twaranagiria nake na kioneki giake gikuonekana wega ndathurwo ugohoro no mere undu uria uraigwa itana kuria ungenda utiga wa mera ndagika 2 cia kwaria muno mwisho-ini ngienda kugeithia andu a Nyeri na kumera thengio nginya ni hau manyitiriire na uria mendete muthuri wakwa na ndingiriganwo muno ni kugeithia mundu ta Isaac Ngigi kuma Kinyaiti uria ruagirira mai ma Kinyaiti Endarasha geithie kamwana getagwo Kennedy kuma Gikororo na jeshi yakwa iri ikoragwo haria Keno Karatina na kuria kungi guothe kwina nake a boda boda aria turutaga wira nao na aria tutwarithanĩtie nao tukienda gutheremia boda boda section niguo na ni kugeithia ngeithi cia tumonirere ni Job Igariura wa Karatina Members Club Job Igariura njira ngoithia muno thank you na wa muico mai maya meragwo ma Endarasha thina ucio ni wa makana ni wama urega gusolvo ni kihinda riu riothe Isaac Ngigi no akorwo in a better position yes no ni njui ndui Endarasha ni kumu first and foremost ni party ya na ni party ya Nyeri na Kinyaiti hari riri to ndirari kuo ri guthie ku Kamau ni ta mathaa meri gukwenda a leader wendete andu ake tondu farati njega ona hanini ni uthiire mahiga iguru kundu ni kunene ni igiuga ate it's like a forgotten part of Nyeri ndathire kuonie Kamau ngenda guita maithori tondu kuma haria twaingiriirie uguo kabaraga guthie Kinyaiti ri ni meikuruko na miambato na mahiga maigana otani nona
koguo ũngĩthiĩ kuo ona ndathi manjĩrire atĩrĩrĩ matimona kĩrĩa woman rep ona matimũĩ nona mationaga leaders kũu nona rĩu nĩkĩo mwana wa kũu ũciarĩtwo kũu ũrereirwo kũu arũagĩrĩra maĩ ma kũu tondũ nĩ kũndũ dry na nĩ kũndũ kũngĩtherema kũngĩkorwo na maĩ. Aya ĩno nĩ hĩndĩ ndarikana woman rep wa Nyeri nĩ hĩndĩ ndarikana rĩtwa rĩake nĩrĩkũrĩte hanini tagwo Mheshimiwa Rahaf Mukami mwena ũmwe wa Kenya Kwanza independent ndakoragwo Kenya Kwanza acha eh niĩ ndirĩ mwena wa Kenya Kwanza the independent na ndiũĩ mheshimiwa arĩ mwena ũrĩkũ no niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ Nyeri nĩ need change and the change is me. Thank you mũno wa Gachagua. Reke Ndereti ũtũmĩkinyie hau nĩgetha tũringithĩrio nyĩmbo cigana ona cia country music mũndũ ũgwĩtwo Steve Rogers na he rwĩmbo ngwenda tũthakĩre twĩna Kata wa Njohi twĩna Jimmy Gĩkunju nĩ ũyũ wĩna kamera ici nene na Simon Kipe wa njera-inĩ citũ rwĩmbo rwĩtagwo Gambler. You don't count your money.